mokimo wito te utodo ni wahe ya nane tuwaihura leu nego tengura nyogo yakwa William dogo tengura nyogo nyogo de tengura goni ya rume todo ge tengura nyogo kire nane hiyo no ne tuwa menyalire in jige ka nyogo kakwa the ange siri ya nongo taibia haka kodo kariko ka ukage hau Koge nyitira na getamba ya kereko William nyita tu waithuru Mathe gotakere na kegano nyita tu waithuru Roke tumige hau na ndugakihia Eni aya jigira kariko ha ha ukire wera Ee na tondu uri umathiri Eni Ano ino ndikire ya Kana ni gagutumwo Ne hoturi Eni Ehe Leu ne tukwamba kweheria mukimo witu Oyo nonga hakire na mugiro kunyita getabo Hatire na mugiro no ninge iga hau tondu we wira we thukuru no tuthiete no tuthiete riu ni tuguthie na mbere na kuruga nyama nigetha turikie uhoro wa mukimo nangoria nangake na muno twakinya haha tondu ni haria tugaga hari akindu tuguita nyama nyama na guitonda gureti ni na nyama tutikioranagwo mutioranagwo ni unjirire ini Leo thufuria yito ni rathie na mbere na kuhiuha. Tutikureke hiuhe muno. Kengo ririkania. Ririkania. Wanjiririe atiriri. Isiko ithatu kana inya. Cia maguta. Cia maguta. Tukiendere. Kuringana na uria nyama yaku igana. Neno ngimirora ithatu ni njega. No ningi ndakwira atiriri. Maguta ti mega muno na mwiri. No tuthiete. Tekira ithatu. Geki ogekira uru niukuhia niukuhia thiu mwena omwe heka muiko na tutirenda ri eni daka kanini ka kanene heka ka kanene okay maguta tondu mauma mahiu muno nitungurugito gikuhia na rua kihia nigetha twikire nyama na riu hau tukinyeire mwirore ni uraririkana mataha ni turingirwo meri mataha twinamo na ti mataha magutahwo kiri ona ti mathiru Wabire kuihura macio nigetha tucoke twike ati tweherie macio mangi ehe Riu twikire nyama yitu Nduranjuria Nduranjuria niria mbere ndaugaga atia ati tugwikira nyanya No riu rita ino ndamenyire Ni wamenyire Ni ugekira gitunguru ugekira nyama kana mara kana mahu Ona akio nyama ciothe cia wana ri Ni niwe ciambagia na emu Ungigikira uguo ri nyama ni gukwira nyama ciothe cia wana ciambagia na emu wana atia mara mahu mani mitura mahungu no kamwira tukuneke ni tugwikira gacumbi kanini kanini ndiretigira kuhutia indo ici to Atoria mathi akiugira kau nenu ndari obori kau nenu thugaciko ehe acha ai igetha gatigakirure muno ehe githe ndigukuheire uhoro ehe nyeni ugwetire anga gucokia nda gucokia ki umetire atia manyeni ni maingi gwetete ni gwetete marutu ehe ni gwetete muhika na ihu ah ni muhika na ihu muhika na ihu ri Neo niyo gwenda kumuririkania. Ungikinyia cui wengi. Andu makorwo mahurite mbica muhika na ihu. I mahuti maria megwitwo ti mahuti nyeni. Nyeni cigwitwo muhika na ihu. Nigetha ugiposti hau ini uyu. Nigetha ndwona. Ini. Mutumia wothe. Kwanja riria ena kindu arakoroga. Ici ri. Niciokire biu mathi. Niciokire biu. Ici niciokire biu. Itigarire ha nyeni na marigu. Riu ndenda gukwira atiriri. Mutumia wothe kana ni uria wina ke nyumba ungienda ature ainaga na thekaga gwaku nyumba ndakana hute na ndakana hute tondu riria mutumia arakoroga irio rwebo nyebo ciumaga na thiini ta kigimbi ni theru theru ni gutheruka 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 ona ndumenyaga cirauma naku he muthuri murata wakwa urari haha ni muthuri mwanake etagwo DMK araugire atiriri ati ungienda mutumia ngienda kunyita mundu rume ugerere ugererenda ugererenda atire rugenge na nikio tuwe guku gwa kameme nigetha muiretu othe urahika kana mutumia akamenyaga uria gwika atia ekunyita muthuri wake akuiga muthe o ta uria mwake igua rugari umagananda na ke tuone haha haria tukinyite ni wona thubu uria ukugaga ni muingi
By the way, mwira rire uga atire thubu basara ni twagwa kigerio. Turi andu magwita kigerio piu. Ugira thubu ni muinge piu. Nie katira buraika iturahura huraga ugwe. Uhana ma. Adigaka nikio ne ino leu mwero leri nyama ito ni yahia ni yahwa mai na ni njwe leu ni hiu leu ni hende to gwekira kanyanya gaito wa kiona hari andu magwagira mathabu tondu cia kwa nyanya singeheire tene acha na hau no ho singetereire ni uturgen acha leu re na ru ni ke hihi ungeciria kingerugwo gitari na paste iyo kana bidari tukienda gucokia makinya riri tukienda gucokia makinya na thutha ri William paste muno ona dekera paste ni undu waku tondu ni unjuretie uhoro wa paste o maita meri riu ndenda gukuonia atiriri no ko we wikiraga mukebe mugima ena niguo riu ri turi akunokoreria ndenda gukuonia atiriri paste ri wikiraga thaa cigana na wikiraga kaigana atia ini uno na nyama ithuri ya na uno kiuge ati andu magitarwo ndinge gitarwo andu magitarwo no ngina ngatarwo ngikorwo paste yakirwo ri undu wakwa na hoho no tugwikira hoho ni tugwikira ni hoho ni hede tugwikira hoho ni hede ino tumitaga public opinion na ngwici iria irarehetwo ni riri na thina kauga kuriaga nyama stare hu view ru tondo na murugire ri ni wona murugire ngi guthirathira haya mwiroreri ni hede turekira hoho ito tiri he rangi wa gitiri ukaga ungiruga muno kindu kia green ni gegucenjia kirehera ngwa gitiri na riu nyama ito tondu ni hiu mwiroreri kindu kia muico William ndukanekire dania ugikaranga dania riu ni hindi ugwikira dania ni hindi ugwikira wikira gatania idea cia riri gatoero gaka kuri ona cabaci gatiri kindu gatangire ona kio nginya ngima gatiri undu karegete gaka na gaka ri getikirite biu getikirite piu na tondie ndirona ugicama ri na nyonaga he giciko kiu ona niwe ugucama ngwiciria ni thuti wa nyama uraigua ndukuri o mburi tondu riri no tuthiite ini ukire guku nigetha uthie wi mundu mugi ini mwendo rari ni undu wa kuhia mundu no nginya ukamba ukahuha tondu cigananite ta magego ma njau kuiganana indo ciothe ngwiciria ni waigua mundu ni uragia mundu ni uragia rau haha he kaundu kangi hihi twetereire hatiri ndakiigua ta twi tayari ciĩ tayari mwiroreri witu kimo wito te utondo ni wahia na ni twaihura riu ni ngutengura nyungu yakwa William ndugutengura nyungu hau athondo nyungu ndetenguragwo ni arume tondu ngitengura ni ugukire na ni hiyo no ni twamenyerire jige ka nyungu gakwa thi ange siria no ngutengia na we jigere kariko kau kangi hau koge nyitira na gitamba ya kiriko William nyita tu waithuru mathe gutakire na kingi nyita tu nyita tu waithuru reke tumige hau na ndugakihia aya njigira kariko haha ukire wira na tondu uri umathiri ni na ni no ndikire kana ni gagutumwo ni hoturi ni riu ni tukwamba kweheria mukimo witu nonga hakiri na mugiro kunyita gitaru hatiri na mugiro no ninge iga hau tondu wi wira wi thukuru no tuthiite no tuthiite riu ni tuguthie na mbere na kuruga nyama nigetha turikie uhoro wa mukimo na ngoria na ngakena muno twakinya haha tondu ni haria tugaga hari akindu tugwita nyama na gwitonda gureti ni na nyama tutikiora nago mutiora nago ni unjirire ini leu thuburia itu ni irathie na mbere na kuhiuha tutikureke hiuhe muno kengo ririkania ndirikania njirire atiriri
isiko ithatu kana inya cia maguta cia maguta tukiendere kuringana na uria nyama yaku eigana ne no ngimirora ithatu ni njega no ninge ndakwira atiriri maguta ti mega muno na mwiri no tuthiete ndekira ithatu gäkä å ngä kä ra å ru nä å kå hä a nä å kå hä a å thiå mwena å mwe kahe kamå iko na tå tirenda rä änä ndaka kanini kaa kanene kahe gaka kanene okay. Maguta tondå mauma mahiå må no nä tå ngå rå gitå gä kå hä a na rua kä hä a nä getha twä kä re nyama na rä u hau tå kinyä ire mwä rore nä å raririkana mataha nä tå ringirwo merä thuburia no nyå ngå itanahutia nyå ngå ä må giro athuri må nyite wega nyå ngå ndinahutia no njiko nä ngä igä rä ire igå rå tå maå ndå tå rä a tå ngä tweka twateithania tå maå ndå nä kuonaria atä rä rä no ndä rathiä ngä tuä kaga må rugi å gåkorwo wä gatå kahinda gatarä kå nene na tå gä atä rä rä ngä rä kia wenda kå nyona rä wenda twaranä rie rä tå tä cemania å thiå wa ibuku kå hä tå kä ra namba gä bågå må gwanja igä rä ithatå mugwanja ithano igere igere mugwanja gibugu jokere ringi gibugu mugwanja igere ithatu mugwanja ithano igere igere mugwanja gibugu tukai kuriganirwo sheseni ni kameme tv na tabarira ni urugi mukaru mwiroreri utororete kurikia ni twarikia mugeni ni twamuhe irio ni aria ni auga irio ni njega ungienda kwaraniria na ithwe ibuku-inĩ rĩa mothiũ twitter ũrugi mũkaru ha marĩtwa makwa nĩ Joyce Gĩtũyũ na tũ cemanie haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na ũririkane ũrugarĩ umaga na nda kiugo kĩu ndũkanariganĩrwo tondũ ndĩtarĩ na ũrugarĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩhota kũnyita wega nĩguo William no ngahakĩrĩ ũndũ ũngĩ nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwĩroreri bye.